Githeka miarahano ya umothe mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV kigeri kia mahinda cihandite wega thaa 7 cia miarahuko na ni gikeno kinene gukorwo tukinyitanira nawe thiini wa mohoro-ini maitu mohoro gitao tugutamburukirie maria makihanikite thiini wa icigo itiganite cia bururi tugakihoka ni warahukire wega na muthenya waku ni muhoreru. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na wagaki wa Muthoni uria wikarire metha ya utauri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, kiama kia mawakiri gicigo-ini kia Mount Kenya ni kiheanite mukana wa kuongerereka kwa mawakiri a maigirira aria makoretwo magikungia muingi wara na kumatunya mbeca. Makiaria mari kaunti-ini ya Kirinyaga kugerera muikariri giti wao Joel Mutuma ni moritie a Kenya gukorwo maitho kung'ethanira na mawakiri aya a maigirira na mbere ya mamahete wira magakurana kana ni mandikithitio igoti-ini. Ndumiriri yake ikinyitwo mbaru ni murunawe wa Kirinyaga Ngigi Gicoya uria wiranire kung'ethanira nao. Kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo kiama kia mawakiri LSK gicigo-ini kia Mount Kenya monganite mathako-ini matiganite iri ta njira ya kumarehe hamwe mamenyane na makenanire nja wa igoti. Muikari giti wa kiama giki gicigo-ini kia Mount Kenya Joel Mutuma agicakaya kuongerereka kwa mawakiri a maigirira aria augite makoretwo makihingica muingi. Na sisi tunakaa tukiuliza wananchi jinsi ya kujua mtu ni wakili. Unaingia pale kwa poto ama mtandao wa LSK, una search, unaweka jina ya wakili, utaenda pale utapata kitu inaitwa advocate search engine. Ukiweka jina ya wakili itakutolea kama ako active ama ako inactive, na jina yake isipoonekana inamaanisha ule mtu si wakili. Kwa hivyo tunaendelea kuuliza wananchi wakuwe makini. Mutuma ugite mawakiri aya marahuthira mihuri itari miega na makiria maundu-ini ma migunda makiruta wira uria uhetwo mawakiri na muthia-ini muingi ukorwo ni mbeca ciao na nginya migunda. Na muondokeane nao watu mabroka wako wengi sana wa mashamba, na wengine wanataka kufanya kazi zetu za succession. Wale ndio wanaenda wanaharibu kesi. Unapata some of the beneficiaries hata wajawekwa kwa mashamba ambao wanapaswa kupata haki yao ya urithi. Kwa hivyo tunaomba sana watu wakuwe makini, kwa sababu idadi ya wale mawakili bandia bado ni wengi, lakini tunaendelea kupambana nao na tunahakikisha kwamba kwa kila chapter, kwa sababu sisi tuko kwa chapters, hiyo inasaidia. Wakiri Ngigi Gicoya niwe muikari giti wa kiama giki kaunti-ini ya Kirinyaga akiuria muingi gukorwo mari maitho hindi iria maraheana wira kuri mawakiri na gutigirira ni mahitukitio kuruta wira uyu. Ni turathi na mbere na tukimahuraga na ni turuga every twahingura mwaka twakinya hingo twaheo chance ya kuriha practicing certificate tukiyandikithia kuria nginya magoti-ini meitu locally na tukuga tukaheana ma license meitu kou niketho na wathie kwi judge kana wathie kwi magistrate ucio ni gukorwo akimenya ati we wi mu member uriniwite license yaku. Ngigi ongereire ati ta kiama kia LSK ni maranyitanira kung'ethana mawakiri a maigirira kuria nginya maneanite maritwa ma memba kuri magoti na makahitukio. Then ni turacoka tukera andu tondu riu ni tukinyite hingo ya digital kana technology ati no uthi gwi poto ya LSK ya Law Society of Kenya ukathie ukarora tari ukathie ukarora Ngigi Gicoya ukamurora kana ni active kana ti active, na mbere nginya ukathie ko instruct mundu ucio ni ukorwo menyete ati riri mundu uyu ni mukinyaniru, ni wakiri mukinyaniru, ni wakiri murehu certificate ciake, ni ukorwo menyete uguo ona mbere umuhete mbeca ciaku kuthie igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Ameba a kiama kia Jubilee kuma kaunti-ini ya Naikuru ni manyitanire gukungwira miaka 64 ya guciarwo kwa mutongoria wa kiama giki Uhuru wa Kenyatta. Maya mokite riri kiama giki githiete na mbere na gwika kampeni cia matura-ini cia kwandikithia ameba weru. Tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Naikuru wa Njeri wa Kariuki
Wanjeringa Kihoka nĩ ũrakĩnyita na njĩra njega, no ũkorwo hihi ũgĩtũmenyithia ndũmĩrĩri cia atongoria kana amemba kĩama kĩa Jubilee ciĩgiĩ gũkũngũĩra mĩaka 64 ya gũciarwo kwa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta. Kwa mũgathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta, hihi o kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee no tũronire atĩ nĩ hĩndĩ kĩrageria kwĩrirũkia thutha wa gũkorwo gĩkirĩte kwa ihinda iraya. O rĩrĩ twambĩrĩirie gweterera campaign cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na ũrĩa kĩoĩ Gathoni kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩkĩo gĩkoretwo hihi nĩkĩo gĩakoretwo hihi gĩkĩnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri wa kana wa bũrũri wa Kenya. Hihi tegũte kahinda mũndũ ũgwĩtwo Gathoni na mwĩroreri wa Kameme TV tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a amemba a kĩama gĩkĩ magĩtwĩre hihi nĩkĩ magĩkũria kumana na ũhoro ũyũ wa gũkorwo makĩrĩa keki kana magĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hihi kwa jana rĩtwa rĩaku no gĩkorwo kĩnjĩra hihi kĩama kĩa Jubilee nĩ mũkoretwo mũkirĩte kwa ihinda iraya magĩkorwo mũgĩkũngũĩra mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩanyu kĩerũ kĩa mwaka wa 2027. Wa mbere turauga njĩtagwo Mburu Charles, nĩ niĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, na ũmũthĩ nĩ tuge ti ta mwanjio nĩ tondũ mũthamaki witũ Uhuru Kenyatta nĩ erĩgĩte gwĩtĩta Nairobi na aratwĩra mwerekea wa kĩama kĩa Jubilee. Rĩu ũmũthĩ rĩ turenda kũmũhe mahũa tondũ hingo ciothe tũtũrĩte tũheaga andũ mahũa marĩkia kwehera. Ma Uhuru turenda kũmũhe thaa ici arĩ muoyo, thaa ici hau na ena hinya wa kũmamũkĩra na kũmaigua na tũmwĩre Nakuru County nĩ tũkwendete, happy birthday na tũtitigĩte gũgũbatara. Wa kerĩ, Jubilee ti gũkĩrokĩra nĩ kũrurumũka ĩrarurumũka ĩkoretwo ĩho. Jubilee rĩu nĩ hĩndĩ ĩronekana ta rĩu rĩ ĩnona rĩu twĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ hĩndĩ tũrenda gũkĩra ta mbeũ njĩthĩ twĩoere kĩama kĩu nĩgetha tuĩre Gen Z home ya Gen Z ni Jubilee, home ya millennials ni Jubilee, home hata ya wazee ni Jubilee, tondu athuri acio nĩo matũkũcaga. The best team ĩrĩa ĩkũcagwo nĩ mũthuri no athaki nĩ anake. Ithuĩ tũrenda gũkorwo tũrĩ athaki na athuri ta mũthuri witũ Awati Njenga Mũngai nĩo coaches aitũ magatwĩra haha nĩ wora mũno, haha nĩ ũracoka raini. No mũthĩ tũtirĩ maũndũ maingĩ tũrenda kũmwĩra, tũrenda Uhuru ũrĩa wekĩte rĩrĩa warĩ ũthamaki-inĩ ũgũtũra ũririkanagwo rĩ nginya rĩ tene na tene, tondu wewe mũthamaki wanyitithanirie bũrũri ũgĩtũnyitithania ithuothe na ũgĩtuonia atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona kana wĩ wa single mother kana wĩ wa double mother, ithuĩ tũrĩ andũ tũĩ atĩrĩrĩ ona tũkĩnyua gacũrũ rĩ kana gacai rĩ tũrauga happy birthday. Thengio Gathoni, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩaranĩria na mũmemba ũngĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee hihi magĩkorwo makĩnjĩra hihi kĩama gĩkĩ kĩrorete na gũkumagia mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa njana rĩtwa no gĩkorwo kĩnjĩra kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ tũrakĩona inyuĩ nĩ kũrakwĩrwo kwĩna mwĩ opposition kana mwĩ thirikari-inĩ. Thengio mũno Wanjeri, njĩtagwo Joel Maina wa Kairũ, niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Naikuru County, njĩtagwo Kairũ the 4th. Wanjũria kana Jubilee twĩ thĩinĩ wa mbere tũkĩte haha kwanza gũkũngũĩra maica ma mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta ũrĩa ũmũthĩ ara turn 64 years, na kũmwĩra Ngai amwongere maica maraihu na amũnengere afya njega nĩguo athiĩ na mbere gũtongoria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Wa kerĩ, Jubilee thĩinĩ wa United Opposition, tũkoragwo tũgĩta United Opposition kwa ithuĩ ũkĩigua andũ makiuga one term tũkoragwo twĩ mwena ũcio, nĩ tondũ thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩ ekire maũndũ maingĩ mũno marĩa thirikari ĩno ĩremetwo nĩ gwĩka. Thirikari ĩyo ndĩkaga abduction ya anake aitũ, thirikari ĩyo ndĩoragire andũ ũrĩa tuonete andũ makĩũragwo nĩ thirikari ĩno. Thirikari ĩyo na yaka nyũmba ndĩatinagia andũ magoti ma gwaka nyũmba na maũndũ mangĩ maingĩ. Koguo mũthĩ tũkĩte gũkũngũĩra maica macio na ngĩrĩkĩrĩria njoke menererie mwanake ũgwĩtwo Aaron Cheriot ũrĩa nĩ senator wa Kericho, ũrĩa ũrambĩrĩria kwaria maũndũ moru matarĩ mega makonainie Uhuru Muigai Kenyatta. Ndĩmwĩre Uhuru Muigai Kenyatta ti wa rika rĩake, Uhuru Muigai Kenyatta nĩwe nginya atũmĩte akorwo harĩa arĩ thaa ici. Acio nĩ amwe a amemba a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa marakĩruta ndũmĩrĩri ciao cia gũkũngũĩra mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa ũragĩkũngũĩra mĩaka 64 mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakĩmwendithĩria ũtũro mwega na ũtũro wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, thirikari nĩ yambĩkĩte mĩriũngo na ũthũrĩmi
wa kiria giothe kiratonya guku bururi-ini niguo gutigirira gutiri ndawa ngananie cia tonyo guku bururi-ini. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri wa muingi Mary Muthoni niwe waniriire u mathaa manini tu thutha wa thirikari kuhithukia ndawa cia muigana wa ciringi bilioni 8.2 iria iraingagirio guku bururi-ini kuhitukira poti-ini ya Mombasa. Mwandiki witu Mathew Ndungu na riboti ino. Mathaa manini thutha wa ndawa cia kurebia muigana wa kilogramu 24 cia thogora wa ciringi bilioni 8.2 kuhithukio gicukiro-ini kia Meri mwena wa Mombasa, thirikari riu irauga icemba kung'ethanira na gukungio kwa ndawa ngananie bururi-ini. Guthondeka njuiri. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri wa muingi Mary Muthoni niwe waniriire u indi igongona ria kwaraniria na muingi mwena wa Kahugu-ini Gatundu ya muhuro, akiuga maabitha ugima wa mwiri icukiro-ini ciothe ni marathurima indo na kinyi niguo kugitira Kenya kumana na wendia wa ndawa cia kumathukia. At the airport, we are very keen and we have held that strongly that security system is very strong. Our port health officers are inspecting every bag that is entering in the country so that we do not have drugs coming into our country or drugs written for sale in Kenya alone. We want everybody to be safe and we want every Kenyan to have their health safe. Muthoni augite utumiri wa ndawa ngananie no ngerekete na ikiro kinene makiria gitaro-ini kia Mount Kenya, akiuga kugia no nyitaniri niguo guthara rucio rwa mbeu njithi. This is really getting out of hand. It would be important that we speak to our people. It would be important that we join hands with the religious leaders. Let us join hands with the community health promoters and we preach that it is not good to use drugs. Tumekuja takriban ya maafisa wa serikali ya juu 100, karibu 100, na tumekuja hivi kwamba watu waelewe kuwa katika hii Mount Kenya tumewakilishwa na kuwa rais wetu ametushikilia sana na ameishikilia sana Mount Kenya. Kwamba hii capitation tulikuwa na shida kwa sababu watu walikuwa wanadanganya watoto wale ambao katika darasa. Unakuta mwalimu kwa watoto 200 lakini anasema ni 300. Na tuliweza kusave zaidi ya bilioni 1. Wakati watu wanaiba hizo pesa, inamaanisha wewe mwenyewe ambao unalipa kodi, wewe mwenyewe ndio uko na shida. Kwa sababu utalipa pesa lakini haifanyi kile ambacho inafaa. Muthoni ainyiriire mbeu njithi kuyukia mieke kihiri iria thirikari ikoretwo igithondeka kwiguna muture-ini handu ha kuriko refi-ini wa kumathukangia. I am speaking to the people of Mount Kenya region and even the rest of the country and telling them that it is important to note that drugs and substance use is something we are very keen about. Most of the people who are using the new nicotine products are suffering from respiratory diseases. Some of them even are getting cancer. Vitabu kwa sababu tuliona kwamba tunataka sasa tujue yale madai ya madeni ni kweli ama ni madai gushi. Lakini kama kweli utupatie vitabu vyetu kwa sababu tupatia 9 hilo Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Mathew Ndungu wa Mbugua. Arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Len Kishon Comprehensive County-ini ya Kajiado riu mari na gitumi gia gukenerera thutha wa gikundi gitari gia githirikari kia Face of Kenya kumakira arugiri na kihingo gia thukuru o ndomwe na itangi ria mai. Kuringana na murugamiriri munene wa gikundi giki Stanley Wainaina, urugamiriri wa thukuru uyu niguo waikitie ihoya ukienda uteithio niguo kugitira arutwo kumana na tharikira cia nyamu cia githaka hamwe na ugwati uria ungiyumiria. Kwa ihinda iraya arutwo thukuru-ini uyu wa muthingi wa Len Kishon County-ini ya Kajiado makoretwo magithoma na wagagu magitigira gutharikirwo ni nyamu cia githaka kuona thukuru uyu uratoirio tari rugiri. Kuhitukira gikundi gitari gia githirikari gia Face of Kenya, riu arutwo aya marithomaga matari na guoya o wothe kuona riu ni marekirirwo rugiri, kihingo, oro undu umwe na itangi ria mai. Tumeweka ua, tumeondoa wanyama wa nyumbani na wale wa porini nje ya shule. Kwa hivyo ya kwanza wanafunzi wetu wako safe. Tuokire tukiambiriria rugiri ruru ri ni twakorire ati ona ni kurokete njogu na iragoithia itangi ria mai, koguo in addition ni tuongereire hari rugiri twamahe itangi na ni twakena muno ni undu wa utugi wao.
Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Stanley Wainaina augĩte no mwĩgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thukuru ũyũ ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Joseph Tikani. Cukuru ĩno nĩ ya tũaporochire na magĩtwĩra mena thĩna tondũ matirĩ na rũgiri na makoretwo magĩikarania hamwe na nyamũ cia mũciĩ na nyamũ cia gĩthaka na magĩtũhoya tũmasapoti na rũgiri. Tunaona sasa shule itakuwa maridadi kwa sababu ya fence. Tuko na hakika kwa sababu hata mtihani tuko tayari kuanza wiki ijayo. Na kwa sababu tuko na fence, hatuna hatarini hata ya watu kutusumbua, watu ugenini kupita hapa bila ruhusa, hata wanyama wapori kupita hapa na wanyama nyumbani. Sasa watoto wako sawa. Watafanya mtihani bila kelele, bila kusumbuliwa. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ nake akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na gũthinga mĩanya ta ĩno. Na juu tumeanza na hii na tunasikia tunaenda kuomba ile maombi tutaomba hapa. Labda soon tutarudi hapa kutomboa borehole. Si ndio? Na tukitoboa hapa tuende hiyo shule ingine. Igongona rĩrĩ rĩratirihirwo na ũhandi wa mĩtĩ, arutwo na arutani othe thukuru-inĩ ũyũ makĩnyita itemi. Unapata wakati ng'ombe zinalishwa huku na mbuzi zinalishwa huku, hauwezi panda mti. Sababu ukipanda mti, mbuzi anapita hapo, anakula huo mti. Sasa hatuna hicho kizingizio. Hakuna jambo ambalo linaweza tufanya sahihi tusiwe na hii shule ikuwe green. On behalf of the whole Lengshon community, leaders and stakeholders of Lengshon Comprehensive School, we thank you from the bottom of our heart. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Thirikari nĩ thingatĩte aigithia kuma honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrongoreria waki na ũkũria wa iganda itemi-inĩ rĩa gũkũria rũhonge rwa iganda na ũthondeki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na mũtugo wa bũrũri gũtũra ũgũraga indo mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwandĩki mũkaru wa wonjoria na iganda Juma Mugwana nĩwe ũrutĩte rĩtana rĩrĩ akiuga thirikari nĩ ĩhotete gwetha thoko ya mamirioni ma andũ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũtarĩ ũrahota kũhũnia gũkũ akĩũria aigithia kũhĩmbĩria mweke ũyũ na kũrongoreria kũgunĩka na thoko ici ta EAC, COMESA, AGOA ũndũ ũmwe na thoko ya EU. From this situation of pity, where we have to sympathize with ourselves, where we thought we need aid, to really saying that what we have here are opportunities for investment, and what it requires is focused, bold minds like Sun King, who have seen this opportunity, and as they solve the problem, they also solve their own problem, isn't it? We've talked about the AFTA here, the African Continental Free Trade Area, of which Kenya is a member. Through that AFTA, we are trying to provide you with a market of 1.4 billion people. We are part of the COMESA region, another 600 within 600 million people. The EAC region, 300 million people. We have a Kenya-EU economic partnership agreement, so you can make products here and sell to 27 EU countries. As we celebrate a major milestone, that Sunkin has moved towards investing more in Kenya. And I think this just continues to reconfirm that Kenya continues to be the destination of investment in Africa, in East Africa, and even globally. And actually, we won't be the first. Rwanda, Tanzania, and Uganda have already gone ahead to actually, and in fact, we should be whispering because we want investment to stay in Kenya, to give 0% duty remission for electronic assembly. So this is one of our budget proposals this year, which we have put forward to the ministry to tell them that let's consider this, let's make sure that our competitor countries are not able to compete with Kenya as much. So we are hoping those are some of the reforms that we are going to see moving forward. To acknowledge the Ministry of Energy, whose leadership, and represented here by Engineer Kiva, whose leadership in expanding access, especially in off-grid areas where most of our market has created a demand and confidence for us to be able to do this local production here today that we're launching.
Kenya has shown that solar energy is not just a tool for lighting homes, it's a foundation for rural industrialization and economic development. Aikari a itora ria Njiro kuma kaunti-ini ya Nairobi ni metanetie barabara ya kilomita 3 kuma Njiro guthi Mwiki na uria wari Prime Minister wa bururi na mutongoria wa kiama kia ODM Mutigaire Raila Odinga ari njira ya kumuririkana. Matongoretio ni muikariri giti wa itora riri Choke Mbere ni moretie thirikari nene hamwe na ya kaunti ya Nairobi gutigirira bara ino ni yathondekwo na gwikirwo matawa niguo kuguna muingi uria uri mihuthagira. Oho aikari aya ni meranĩire kugathika mucongo wa Raila tauni-ini ya Njiro gukuma kiuria atongoria mwena ucio gwitikira kurutithania wira mari hamwe niguo gukuria utonga wa bururi ta uria urari wendi wa Raila Odinga. Raila Odinga road siku zote. Sisi siku ya leo pamoja na wakaaji na ofisi wa Njiru tumesema tukumbuke baba ama tumesema tuweke jina ya jina ya Raila Odinga Road hapa Kamatuto tukimkumbuka na mahali popote ambao huku Kenya ama huku nchini habari hii Wakenya wakiangalia na wakiona ninataka kufikishia hii habari gavana wetu Sakaja na pamoja na rais wetu His Excellency William Ruto waweze kuona ya kwamba kuna jina ambaye imewekwa hapa Njiru ambaye inajiita Raila Amolo Odinga Road, na wakaaji kwa sababu ya heshima ya huyo kiongozi bila ubaguzi na vile alikuwa anashikilia wananchi. Raila Amolo Odinga hata wakati aliungana na rais wa zamani Daniel Toroitich Arap Moi, yeye ndiye alishikana na viongozi wengine tukawa na Obama Estate. Obama Estate ilisettle all the squatters wale ambao hawakukuwa na mali ya kuishi paka kule Dandora, watu wakakuwa settle hapa. Na mnajua vile vile hata wakati wa Jared Ochok Raila alipigania masquatters, na wakati sisi tulikuwa tunauliwa ama tunakuwa threatened na ile regime ambayo ilikuweko, Raila angetoka nje kutetea sisi, na ndio imepata ya kwamba siku ya leo hii area yote imekuwa estate. Na through that confidence Raila alitufanya ya kwamba tusiogope, tujitokeze nje na ndiposa tuweze kupigania haki ama sisi pia tuweze kumiliki ardhi. Ningeomba kuambia viongozi wetu hasa governor, rais Mheshimiwa William Samoei Ruto atusaidie hii barabara itengenezwe ndio ikue makumbusho mzuri kwa baba. Mubunge wa Laikipia ya irathiro Mwangi Kĩũnjũri ni anyũrũrĩtie atongoria mwena wa mũng'ethanĩro akiuga mĩto yao ya kwendithĩria thirikari ya Kenya Kwanza maũru niguo mone mweke wa kũmĩhũra. Akiaria arĩ mwena wa Lorian wa dini ya Rumuruti kaunti ya Laikipia, Kĩũnjũri ni ateteire President William Ruto akiuga ũtongoria wake ni ũrehete ũgarũrũku mũnene makĩria harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mali ulipo tutasimama tupate national anthem. Hii miaka ingine 3 ilikuwa ni kujenga polepole kuweka utaratibu, lakini sasa imefika wakati. Manake wale watu walisema haiwezekani. Hii miaka 2 ni ya kuonyesha inawezekana. Abia ndugu yako walisema haiwezekani, muda imefika ya kuonyesha inawezekana. We have no doubt about it. Nimetembea nchi ya Kenya na president. Kila mahali ukipita unaona mradi inaendelea. Ukifika mahali kuna barabara inajengwa, kuna maji inashimbwa, kuna stima inawekwa, kuna maneno ya ukarabati inafanyika mahali fulani. Lakini waliona macho waone. Malaki kuna watu wako na macho na hawaoni.
Watu wako na masikio na hawasikii. Lakini hiyo macho na masikio itafunguka kwa sababu maendeleo sio mkate. Ati ukisema utajenga barabara, utakula na uweke karatasi kwa mfuko. Barabara ikifanyika, imefanyika. Hata kama unashukia Rais William Ruto, barabara ikijengwa ya kwenda kwenu nyumbani, utapitia hiyo barabara. Hata kama unamchukia, akikuwekea stima lazima uhakishe. Hata kama unamchukia, maji ikikuja lazima ukunywe na ulime naye. Kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi hata kidogo. Wale tuko ndani ya